Hĩndĩ ya icera rĩake ndemu-inĩ ya Thiba na thikimu ya mũcere mwena wa Mwea mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya maĩ na rũhonge rwa ũrĩmi Ephantus Kimotho augĩte atĩ mĩtaro ya gũtwara maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere ĩrĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩra na arĩmi magũkorwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, arĩmi magĩtanywo kũrĩma maita merĩ o mwaka na kuongerera magetha. So farmers koguo nĩ makorwo na benefits nyingĩ because tondũ wa damu ĩyo na also the canals. Canals so far ĩra cover kilomita 2.5 nĩguo ĩrĩke biũ, 2.4 nĩguo ĩrĩke biũ. So far wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thaa ici ona gũtuĩka andũ nĩ macomplainaga nĩ 1.5 kilomita, no wĩra ũrĩa ũtigarĩte kũringana na ũrĩa contractor aratwĩra nĩ 900 meters, aiga nĩ commit kũhota kũrĩkia wĩra ũcio within mĩeri 2. Kimotho augĩte atĩ thirikari ĩtanyĩte kuongerera ĩka cia ũrĩmi wa mũcere na ĩka 10,000, gũkũ akiuga atĩ gũkinyĩria rĩu nĩ mahotete kuongerera ĩka 5,000, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia ũrĩmi wa mũcere kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Currently hena, as a result of gwaka gwakwo kwa Thiba Dam, kũrĩa gwa Thiba Dam, farmers kĩndũ ta 5,000 nĩ makoretwo makĩ benefit, no twarĩkia biũ gwaka canal nĩ tũkũhota kũ benefit over 10,000 farmers. Then na kumania hau farmers nĩ makũhota kinya kũgetha maita merĩ in a time tondũ nĩ gũkorwo na maĩ maiganu. Nikio ni ndathire ngiambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo rice bill nĩ ũndũ wa management ya mũcere ũrĩa twaketha thĩinĩ wa Mwea, Mbura, Hora, Ahero na kũrĩa kũngĩ, tondũ ona tũngĩkarĩma mũcere tũcoke tũĩtigĩre arĩmi tũrete mũcere kuma na nja, no kũrĩkorwo kuona kathĩna na mbiru era mweri 18 ndacoka thĩinĩ wa Senate njoke ndĩmĩikĩrie women rep Gaceri amĩcukube thĩinĩ wa National Assembly nĩketha tũbote kũrora mũcere ta mũcere ũtegũtukanio na indo iria ingĩ. Mũrango augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkuongerera ũrĩmi wa mũcere thikimu-inĩ ĩno na nĩ ũkũhũra njeki arĩmi kuona atĩ rĩu magetha nĩ makuongerereka, noguo mũrĩmi nĩ ekuona umithio. Thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga ĩkiuga atĩ nĩ maigĩte kĩgĩna keheri-inĩ harĩ waki wa mĩtaro ya kũrehe maĩ mĩgũnda-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene. Nĩ tũrekĩrire mirioni 115 tondu icio nicio turonire ingĩambĩria ingĩhotire kũnyitanĩra na thirikari ĩno nene ya Dr. Ruto nĩgetha tũhote gũthondeka mĩtaro itũ. Nĩ tũkuongerera mũcere onokorwo wĩ mũingĩ makĩria. Koguo nĩ ithuĩ tworia thirikari atĩrĩrĩ, ĩkĩamba kũrehe mũcere wa Pakistan kũrĩa kũngĩ rĩ, yambaga kuoya mũcere wa Mwea na ĩkamba kwendia mũcere ũcio wa Mwea nĩgetha mũrĩmi wa Mwea aume square one oke square two. Kũhũthĩka kwa maĩ ma ndemu ya Thiba thikimu-inĩ ya Mwea nĩ ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩongerera gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa mũcere na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.